Thengiũ mũno amarĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri na nĩ mahinda mangĩ mega na nĩ mathaa mega ma gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2 cia ũtukũ. Ndauga ũhoro wa mathaa nĩ tondũ kũrĩ kũndũ kũngĩ nĩ hĩndĩ andũ marokĩra, kũngĩ nĩ hĩndĩ mararĩa ranji, na maũndũ macio mothe mekĩkire nĩgetha andũ makamenyaga nĩ kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo ngeraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga ithuĩ tũgathagĩrĩria Ngai. Tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Nĩ ngũgũcokeria ngatho mũno mũrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. We ũthiaga channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga, ũgatũ-share, ũgatũ-like, ũgatũ-subscribe, ona ũgatũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell. Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. We ũthondekagĩra thamanji na njĩra o yothe. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. O ta kawaida kana o ta mũtugo gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ njeragĩrwo nĩ arata akwa, andũ angĩ tumĩte nao kũndũ kũnene, angĩ tũhacũrĩte nao, angĩ tũtoaine nao, na nĩkĩo ngwĩragwo nawe wĩ hau na ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda gũkũ nĩgetha twaranagĩrie niĩ nawe na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa mothe matũhinyagĩrĩria. Ngwĩraga kũu nĩ kũhingia watho ũrĩa Ngai akoragwo athanĩte. No ũkorwo wĩ hau na wĩ mũgũmĩre nĩ mbirũ o yothe, no ũkorwo wĩ hau, no ũkorwo wĩ mũheani wa kĩrĩra, no ũkorwo wĩ mũhunjia, no ũkorwo wĩ counselor, ũka nĩkĩo tũheanaga namba ya thimũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndacererwo nĩ ageni arata akwa, na ingĩrora mwena wakwa wa ũrĩo mũthuri wĩ haha ti mũgeni mũno, nĩ ũrĩa gũka haha hĩndĩ ĩngĩ. Ndaikia maitho guoko-inĩ gwakwa kwa ũmotho nĩ ndĩrona mũtumia mũrata wakwa na mũthuri mũrata wakwa. Nĩo ageni mũno na nĩ ngwenda matugeithie o mũndũ atwĩre marĩtwa make. Wona marĩkia gũtwĩra marĩtwa make, hau hangĩ ndĩmuonie ũrĩa tũkwambĩrĩria ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana my brother. Asante sana. Yes. Niĩ Mr. Kambũri ndakena mũno nĩ gũkinya gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Yes, yes. Nĩ ndũrĩte ndĩrĩirie mũno gũkinyaga gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩikara thĩ tũkĩaragia maũndũ matiganĩte, twarĩria andũ aya. No reke nyambe ndĩkĩgwete rĩtwa tondũ njiguaga gũkĩrwo ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici. Nĩ ya mũici. Ndĩtagwo Menja wa Kamau, na Menja wa Kamau ngĩkoragwo ngĩruta maũndũ maingĩ. Ndĩkĩrĩ mũheani wa kĩrĩra ndaigua gwĩtwo ũguo. Ona ndĩkĩrĩ mũmemerekia na maũndũ mangĩ maingĩ. Na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gũkinya. Asante sana. Menja wa Kamau wĩ mũciĩ. Yes. Twararie mũno nĩ ũgũka nĩgetha ũhe anake a rika rĩrĩ inyinyi nĩguo ũhoro ũrĩa mwega. Nĩguo ũhoro mwega. Nĩguo hĩndĩ ciothe ũngĩra mũndũ hau mbere he irima, ũcio nĩ ũhoro mwega wa mũhe. Nĩguo tondũ nĩ angĩgũire no ndanagwo. Nĩguo ũguo wĩigue mũciĩ. Asante. Na maũndũ marĩa tũgũkĩaria haha githĩ andũ ta magũkĩigua. Nĩguo. Karibu sana my sister. Asante sana. No athakara mũno. Thengiũ mũno. Ũrakarĩte. Thengiũ nĩ ndacokia ngatho. Karibu sana. Na nyambe ngĩthie eroreri othe ya nĩkĩo kĩigaga. Njuge njĩtagwo Esther Wagura na nĩ ngenete mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ nĩ twarĩtie kahinda kaigana ũna, tũkorwo na maũndũ maingĩ mara hapa na pale. No tugaga mũthenya wa Ngai wakinya nĩ wakinya, nĩkĩo tuoka mathaa maya. Na nĩ ndacokia ngatho na nĩ njuge ndĩ mũtumia wĩkaga maũndũ maingĩ. I know that. Nĩ ngoretwo mũno thũgũri-inĩ ya mũndũ, aya ma counselor, aya ma mentor, aya ma motivational speaker. Maũndũ macio mothe Ngai nĩ atũteithĩtie gwĩka na twĩ haha kwaranĩria na andũ aitũ nĩguo tũkĩmenyane na tũhote kwĩragwo to sharpen each other. Nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũyũ Ngai atũhete. Karibuni sana. Actually rĩrĩ kũrĩ riugaga atĩ kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ na mũndũ na mũrata mohĩganagia gĩthithi. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa tũkĩte haha tũkĩrĩtie andũ erĩ kana andũ atatũ, no nginya hakorwo harĩ ũndũ mwega tuoka kũhe eroreri a mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Sometimes ithuĩ tũkoragwo gũkũ tũkoragwo twĩna wĩra mũnene mũno wa kũmenya atĩ mũndũ ũcio woka nũ, mũndũ ũcio woka hana atĩa. Tondũ nĩ ũrakora bũrũri nĩ wathũkire, nĩ ũrakora mũndũ aroka ũrĩa aria tiguo areka. Ithe tiguo wakorwo nĩ ta ũhoro ũcio wauga wa kwendia ng'ũndũ, nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ mageretwo ngero mũno nĩ ũhoro wa wendia wa ng'ũndũ. Akorwo nĩ ta ũguo Menja atwĩra nĩ mũheani wa kĩrĩra, kũrĩ andũ maraheana irĩra ũrĩa gũtagĩrĩire. Akorwo nĩ mũhunjia ũgakoraga
maraheana uhoro uria gutagirire uguo ni tomba weka research nene muno irio zitametambo ya nikio kiigaga na ndimuraga kaingi muno ungikona ngureheire mundu haha tugaikara nake haha ni ndiramenya uria ndireka na ni mwi wega muno tungitura twina mundu haha tuigue ni amia kiraro ona nyinyi nyumajagia kuria athire ku to tutikagira oke ringi uguo hindi na mukuona athuria na mutumia wa mokete haha ndina kaundu karia ndiratwariririe nao karia karatumire nyende moke tuikare haha thi ni tondu wa mbeu nyinyi ni tondu wa andu aria itu marenda gutherema ni tondu wa mundu uria wina gaciringi gake kanini na gatireigika iwe mwenyewe akaiga gatiramuteithia no ni kurundu kangika yatuike kanene my brother yes ndugeithia ndoya thank you nyambe jokerie mwirori wa nikio kiigaga niguo ndimwire we don't take for granted yes njitagwo Alex Mwangi tumite kuria kwa Celtic Homes yes na njikirika haha idegi niguo good yes no twambiririe officially tambe juria ati Celtic Homes ni kana niki Celtic Homes ni endia a ng'ondu yes na tukiri na project several ni tuku explorator yes ni wega muno ni wega andu mamenyanite uguo na gutiru rwikaga hatari gitumi maundu mothe mekaga mena gitumi kiiganu kile kiratumire nyende nie muke muno ni hakwa kamburi ni tondu ngeni arathimite andu rika riri nyinyi ithetiguo ugakoraga mundu ni arathia gathukuma mbeca ciake ukora mundu ni athukuma thiri ciake 500 twina our sisters and our brothers arĩa mena gũkũ Gulf kĩjumla itiguo kũrĩa andũ mathiĩte diaspora kũrĩa andũ me America kũrĩa andũ me Germany nĩ ũrakora mũndũ arathũkũma o akĩigaga itiguo no rĩrĩ akamba akarigwo atĩrĩrĩ ngwĩka atĩa na mbeca ici haya kuma hau rĩ nĩ ũrakora rĩrĩ tarĩu ithuĩ tũcio tũmena kũu Gulf rĩ ũrakora mũndũ nĩaikara kũndũ kũu mĩaka 3 aikara mĩaka 3 mbeca ciake iria ciothe ararĩ nacio rĩ rĩngĩ atũmĩra mũndũ wao kana agatumira mũrũ wa nyina kana nyina kana mũrata wake nigetha amugurire mugunda wa Celtic Homes reke huko kigo kio no ugakoraga atiriri mundu ucio tumagira mbia ri niwe wariaga na angikorwo atumanire nigetha akirwo nyumba ri ugakoraga atiriri onagio nyumba ingi riu tuikira uhoro-ini direct tondu muthuri ugitwa Alex atwira adiraga na uhoro wa Celtic Homes iyo ni kambuni ya wendia wa migunda Esther atwira ni adiraga na ng'ondu uhoro wa mundu witu kana muritu witu wacokania tubesha twake kana ugakoraga ringi ona ngoro mundu ndari na njatho acokanirie ta ciringi 100 ri kana 50 ri ena meriku ati ngiri ciake 100 ni ekugura mugunda no twike wake na ehoko good mukiigwe mwe mucie asante nditugo toma haha ri ya ndo rugo gatheri tuntu twa Mugikuyu tuntu twa Mugikuyu githeri bebe nyumu mitungo kwaci nduma icio ni irio njega muno na mianga ona ranyita icio ni irio cia bata muno otherwise moturehera kimeja riu twamurehera maundu maingi maundu makigie wigithia ndrona haha twina specialist tikali mwete specialist wa maundu makigie ng'ondu uhoro wa maundu makigie kurora mbeca ona ni ndikire na maundu makwa tugukiaririria na tukiri na muthuri uyu gwitwo Alex kimite kuria gwa Celtic na kuria gwa Celtic ri no kwina migunda iria affordable kuria mwena wa Nanyuki na ndagweta Nanyuki tondu Nanyuki ri ni tauni ikurite muno ni tauni ungithie wigithie gwa kahinda gaka ugikinya next month kana mweri uyu ngitugithiete ri ukorwo kiri mundu kiri mbere muno na ni njui ni tukuhutia maundu macio mothe na mwiroreri witu na muthikiriria witu tondu tugaga muthikiriria na mwiroreri tondu no actually ni kuri mundu uthikagiriria no darona na darona kuri ungi nake uratuona no ndaraigua koguo ni othe na ni twamanyita ugeni muno goko gwa nikio kiigaga kwendia ng'ondu ni atia
Toro wile mwendia wa Mundu. Nikiuria very white. Nikiuria kina upana munene. Tondu tungianjia kwaria cia migunda, mundu ni tiri. Na tiri ni kindu tungiwaririria. Ona mweri tukiririria horo wa tiri. Yes. Na tiri ni uri process yaguo na ni kuri ciuria mundu eyuragia niki gigutuma njigithie nake na tiri na he undu mwe njugaga na he topic muno ndutanaga Mr. Kamburi itago saving culture na out of saving culture niyo tumaga mundu amenye atiri ndina ciringi imwe mwingi mikatia ni hote kuhe ciringi 5 na teru ndoraga riria ndirarutana ri he undu ndutanaga naguo muno Kamburi wa mahinda maria twareragwo niguo rira twareragwo ni aciari itu ri aciari itu ni maigithagia muno na njira maigithagia nayo ni njira yari ya mwanya muno tondu ta riu ngikura ndikire wa tene muno no ni ndakorire ikumbi ngara no ri ikumbi riu riakagwo ri ikumbi riu riakagwo gwa kuiga mbembe mboco na guku thiri ndona ikumbi riu rithiururukirio na waya mesh na ku thiini gukaigwo nguku ni kucikaraga koguo irio iria ciaumaga iguru wa ikumbi-ini nicio ciariagwo ni nguku na ndakoraga kana ihinda riu ngioka kwimenya ri ikumbi ria muciari wakwa ritiagaga waingira ikumbi riu rina waru rina mbembe rina marenge that was their way of saving muciari acio athie mugunda ainukaga na mbembe agaikia ikumbi agathi akainuka na mboco agaikia ikumbi no gakora mwaka mugimari ikumbi riu ritiagaga irio maithu taria tuge turia Nairobi wakinya ni hindi ya Christmas for an example tunyitanaga taru gwitu turi ana ndina ciana 2 uria ngena 5 uria ngena 7 tukanyitana ithuothe tugathi kwa mami witu tugaikara ringi thiku 3 kana wiki ngima no ugakora wiki iyo yothe ri mwaria na mwahuna out of kiria aciaria kuma koretwo mathi January mugunda agaikia athi akagetha giki agaikia koguo that was their way of saving na mwathi nyuothe mugakora ni mwahunira kuo na ringi we menja ukire na gashopping ka ngiri kamugate umwe urio ngiokire na ka ngiri 3 no gakora nginya tugicoka ningi turiinuka na indo iria cikirite nginya na kiria njukiri atia ndinako koguo that was their way of saving ya gwikuria no gakora muciari ucio na ndacoka Nairobi menja karu tugicokia ciana cukuru ndaga fithi ndera mami ndire na fithi athiaga ikumbi riu that was their way of saving na niguo njiraga riu andu riria ndirario horo wa saving gutiri mbeca nini na gutiri mbeca nyingi kira njiraga mundu riria urenda ku invest na tiri tondu gutiri tiri utari value especially tiri wa Nairobi we value muno na nindirikanaga rita riakwa ria mbere ndagura broti Nairobi ndagurire broti ya 450 Kamburi na rira ndathire muci to me it was an achievement ndathire njirite mami uria ndagura broti ya 40 by 8 uratongire 450 no mami andorire hakuhi ahure akinjoria Esther kayotari hakiri ngimuria mamu niki ungihuthira atia 450 kanyamu kau uranjira handu uke Shamata ugure eka 5 cia mugunda and it was a very heated debate tondu we mami arona tiri wa gwitu eka 5 iria ringi after miaka 2 kana 3 ona ringi ndingihota kuwendia 450 ma Nairobi koguo kiria twikaga gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi indipendaga hari uriri urenda ku invest atia na njiraga mundu eroriria kwa tiga go compete na gitongata giki my friend gitagwo Kamburi giathie kugura runda ni urenda kugura teri no ndukinyite wa kugura ru gura icio 100 ri ethandu magutare ni ati igana riri rimwe ni haingigura thutha wa mwaka mwa miaka 2 ri nyendie 500 he broti ndagurire Juja Farm 2018 na ndirikana ndatorio ni murata wako muno twari hakuhi nake muno nigitonga kinene one of the son ende Bukinya na riria twathire ri kundu ku ndatwarwo ndarigirwo andehe guku gwika atia
tondu ndariga ngiri magana maire ma 50 ni tagute and because he was an investor he was able to show me the value esta hado ha thutha wa miaka umwe iri ukawendia magana matano magana mugwanja right now Juja farm mbeca iria irauma thaa ici ri I am proud na ni ngeraga ni wega ni ndahotire guthikiriria value iria murato cio wakwa aikirire thiini wakwa koguo ndenda kwariria mundu wi kuraihu andu itwa Gulf ucio urahota kuona 200,000 ici ri ungiciga ha kiu nikio twi haha na ungihota kuigithia atia na migunda iguragwo atia na niki gutumaga ugakora maundu maingi tani ndirikorete maundu-ini maingi thiini wa industry ino na ti maundu ati ni njikite acha no maundu mahihi eroreri tu higukiaga gukorwo ringi kumenya uria gugithiaga tondu o mugunda ni uri process ya kugura na kwari uguo turaria ti kuiganu ni wagirirwo woe makinya maria magiriire weta investor urenda ku invest ndakwirira Celtic Home haha ena project na Nyuki ni mani project njega na ni ndamienda tondu na Nyuki is a very fast growing town in a lot of infrastructures cia gutuma handu how in the next few months hare project ya Celtic Home really ni kuhota gukuhe mbeca njega so what you me as an investor I have a responsibility ya kujikira kwika my own due diligence na ho ndo mwenjeraga andu kambuni tondu I'm a consultant no na nindikirio na makwa na ndiri ginya na kambuni there is one thing I always say ungigwa mundu akiuria okaga ringi ta riu ni uguka office ukanjira ndirenda mugunda waku ndiraiguire negera copy of the title thie njike search kiu nikio gikoragwo mind-ini nyingi muno cia investors but do you know kambuni wika search is not enough ati ni athi ni aruta kambuni ya ritwa riakwa it is not enough ni wagiriire ukorwo na ikinya ria riri na nikio ndirenda kwariria andu tondu ringi mukorete hi mukihura andu buri na ringi ona mahitia ti makwa ndina responsibility na wina responsibility ni ndakunethi wike search yo ni mani aruta ritwa riakwa meja no ni jagirirwo ni tani ndiragura ri nyende kumenya atiri kihumo nginya kia mugunda uyu ni kia kiumite ku that's it haya kihumo giki kiuma haha ri giathire ku gigigakinya haha giathire ku go to an extra mile menya nginya atiriri cifu wa itura riu ni uriku mzee wa kijiji ni uriku tondu agikorwo kuri andu matarigagwo migunda yao ngundu iri marigiceirie ni mzee wa kijiji na cifu wa itura nyathethie hau ndigakiarie wika actually warithio wega muno tondu ni koraga ringi twari o tucoke o kuri andu acio mena nja urakora ringi ni ani trust nie andu mirambia ni ndathi ndamugurira mugundu na ndinda kumenya muthiri wa itura no cifu no na heka undu waria kega muno wika mugunda search tikuiganu tondu we gumenya ati mundu uyu ri wenderio niki wari wao ni bara kwari githiguo exactly ni gwakuite mundu no athikirie mundu ndirenderio ri wathikitwa ni kuno gakorora maundu ta mau haya kuma hau uguo ri tarutha icio uguo ri mundu wothe uraruta wira kawira gake kanini na kanene hatiri undu ungi mundu areciria tondu gutiri mundu tarenda gwakira ciana ciake either wi muthuri kana wi mutumia na uhoro cio no wabata muno tondu ti andu othe makorwo mohigirire maundu githiguo ndungikora uhigirire maundu mothe na no ari uhoro wa consult niguo gwitwo na ithugu consultancy ni gwikate uguo ni gwikate ndika ni ngota kumigana gikuyu kiega tondu kugeria tugeragia muno kwaria pio gikuyu thiini we aria githungu no ithu twarie gikuyu na meja kana hutie reke ndaririe kuringana na uria ndaragiria wira wake na kuringana na kigo kiu consultancy aguo consultancy ri mwena ucio wa thuri ya migunda ri takeri kana ta profession yake kana uria ekaga ri na ni njira iria kimwethagira muturi ni haria athiaga koyo ni kambuni cia migunda na to kambuni cia migunda cingimuoya ona we no umwe wi client ukienda kugura handu mugunda ri ukamuoya ukamuoya ukamuria atirire ketwambiririe na client ni mundu
mundu uri uragura mugunda ukamwe ukamuria atiriri riu ha ndetirwo mugunda ni Celtic Homes na majira na mugunda wa Celtic Homes ni wega kuhutia ati wi haria na nyukie haria hakuwe na project ya Safaricom na itagwo ati conservancy yo itagwo conservancy kana runyanjara rwa nyamu na gikuyu runyanjara rwa nyamu itagwo ati Mr Alex Nibu ndirageria kuririkana yes awe runyanjara runene muno rwa nyamu riu uyu uri ukamuria atiriri we wita muigithia kana wita client urenda kugura mugunda na benefit cia kugura mugunda uyu tondu ndirerirwo mugunda uyu ni gugukurari gugukatia agagu consult kana agakuhe mataro ma mugunda ucio we client no akioyagwo ni kambuni cia migunda ni cigukana cikimuige haria mbere amere twagirirwo kwendio mbeca cianyu mwagirwo kuhuthira o mugunda tondu no kambuni cia migunda no migunda cikigura nigetha cigacoka cikendia akamatariria kamera atiriri client na waya ari kuri client metagwo high end na kuri angi metagwo ati acio angi kuri client kuri yes normal client normal client ni client wa kawaida taria kuria aria mararumbuyo ni Celtic Homes na tutina kigona yangi matingigura aya client yes aya ari kiria kirageneria muno kuria Celtic Homes ri ni ati kambuni ino irumbuitie mundu wothe mundu uria wi kuria maju mundu uria wi guku bururi-ini muiritu uri ruta nginya wira kuria gwaku nyumba no ahote kwigira mugunda tondu mugunda ucio urendio 250 ake tucoke hagwe kiugo kiugia consultancy riu uyu ni kambuni ri kambuni niwe ekugeria gutariria kambuni kana amihekirira kia migunda na njira nguhi niwe uhigireire amere riu tondu ni mwathie kugura mugunda uyu ciringi 10,000 ri ngiri milioni 10 ri mucoke mugayanie buroti cigana ona ri buroti ino ni kamucina project ino ni kamucina and I thank God I have a director here wa Celtic Home mathafu maingi hau niho ukoraga maga gwikwo wega ukoraga makithukia wira ukaga go factor tiriri mugunda ndenderio mbeca cigana ona kambi nguruta buroti cigana ona haya niguo ngie na margin yakwa ngwendio margin ino ri ikoragwo iki tondu ngiuka kuga tiriri mugunda ngwendia 300 niguo kinyire 300 ici wa factor ki na kwe maundu maingi muno turiganagirwo ni go factor tondu mugunda ni wa wendia ni uguthii wendie ndurawendia wika ni uthire weka advertisement ni uthire wa huthira brand ambassador the digital platform itself wagirirwo weke mathafu macio kamenya atiriri niguo nyendie mugunda ngukorwo na budget ya milioni imwe for an example milioni imwe ino ri inclusive of the marketing inclusive of those issues icio then mbeca icio wagirire ukagaira o broti wagaira ugacoka ukamenya atiriri profit margin yangu ni gani no ru ukoraga ringi turekera ndiragurire mugunda milioni 5 for an example mugunda ikiwendia milioni 7 ndina milioni 2 ugiuka kunina mbeca iria uhuthirite na marketing kuri haruti ya wira operations cia office ugakorwo na gutire kindu uthirite nginya ciaku we negative na hindi uri nduri na time ya kwira andu aria ma wendeirie atiriri ati ni he handu hatarathire wega na gutire hindi ngioka kuni convince tondu ndwendirie mugunda nie ni nguneire mbeca so that icio ni advisory imwe tukoretwo tukiheana tondu ni realize ate ni ikoretwo ikiaffect kambuni na njira nene na nyamu icio nicio ciagirire gwika every month you should be having a P&L henya mwitagwo P&L ni njikite mathafu ni gwananjetie na itagwo profit and loss account ungikorwo takuhota gwikaga nyamu iyo o mweri and if possible weekly na P&L no wike major ginya o muthenya nio yagirire gugu control wone atiriri wiki ino ri budget yako irari ino ndahuthira kina ndona kina am I making anything am I in the right path no ngiaga gukorwo tuwe no mbeca na he kindu kimwe gitu affectaga muno thiini wa industry tondu ni industry dingi kiuga ni njuru ni industry ikiri mbeca koguo the moment account yathio na mbere kuhiti mbeca utari na discipline so long as the money is coming au ni gokoraga mundu ni urira tondu mbeca no iraingira no mbeca ici tondu ni iraingira ri ni ciao na irathirika uguo wita nitanyita hau wita consultant gubuni murani understand ndirageria uguo no unganie unjire atiriri yes tiga kugura mugunda handu yes kabisa
kana riri kana tari Celtic umwe ukewejira atiri ndina mugunda uyu wa Nanyuki ndirawendia mbeca cigana ona niguikara thi nake ndimurie ni mauragurire ona uyu urendio no have you factored ABCD ona angikorwo ni anjitie kwendia ni ngumwira mugunda ndukendio guo tondu ni ukuwendio thire no mwisho-ini ni gucoka muhu gutire kindu gukorwo gika kana mwisho-ini ri ukwanjia ku affect ni delivery twanjia ku affect ni delivery ri ikwanjia ku to hit na niyo ikoraga ringi nginya ni ukinyire ni wanjirie gwikora wiki mwina thina na andu aitu gukunja na riu ri ndenda kugura mugunda Celtic Homes na when we consultant wa Celtic Homes na ni ndenda kudili na director kana ndenda kudili na aruti a wira aria makoragwo thini wa kambuni iriku ndenda kudili nawe tondu nitakuonania we niwe face ya kambuni ino kana we niwe trustee niyo na reke ngiguthekie being a consultant ona ndikoragwo ngimenyeka muno ni andu aya angi tondu ngoragwo ngimenyeka ni directors na aruti ake a wira tondu niyo ndirateithia ango ni andu ake a kwendia ri I'm a very also good I'm also a trainer ni ngoma train on how kwendia na kia lot it has a lot of dynamic but I work very closely with directors tondu ho angihitiria hake tondu agigakinya riu niguo team yuke yanjie kwanirira kwina mugunda ikoragwo ya approveirwo niwe tondu niwe wathi wa procure mugunda niwe waikara thi na surveyor wake niwe waikara thi na mwene mugunda maiguithania weturanio na ikara thi eka mathabu make no tikuga atiriri mundu angienda kuoka na Esther ati Esther ni ningwika ona nona I am available kire ngikwira gutire hindi ingihota kurikeria client ucio niita Esther tondu Celtic ti yakwa I'm just a consultant kogo ni ngumuhe advisory ili kumuteithia ya ku make sure gutire handu akomesa neyo rimwe ndeithagia tondu ringi no ukorwo ringi na mundu murawoka nake no advice ira wa muhenda kwenda ndekwenda kuigua point yakwa yuma atiriri taru kwi mwirori ni aratuona ha na ni araigua atiriri Esther ni consultant na ni tukuheana namba yaku ya thimu haitiguo ugo mundu ucio ni egukuhurira thimu na gutuika consultant ri no nginya ukorwo ati otoguo auga ni turi tukamanya mugunda one mutheru mugunda wina taitu theru director uyu ti mukora you see thiguo ugo ri no nyoni atiriri handu ha gutinda ngigera njira ndaihu ri ndureke hurire eriterie ndimure ndirenda mugunda kwa Celtic na ni ndirenda unyite guoko riri githindwa no anyita that advice I will give you will give yes eyo ni point njega muno to ni urakora atiriri taru tukerio ira wa mari kwina kambuni nyingi muno cirendia migunda ndiguo na migunda nderendio ni athuri aya aniaru migunda irendio ni marika maya manini ukora muno ni athina cemani na milioni cia keithano ndiguo akanjia biashara njega wakoraga atiri taru Celtic ri githindi kimoi agikorwo hena kambuni ingi yatunyanite ri muguri ure wagurite guku gwatunyanitwo ri ona Celtic ri akauga aya no aria na nikata ndi deha tondu tani kwira ndikio ndakuro horo wa faith ni njuikaine muno na ni ndokiokaine ni kambuni niendete muno up to date tondu maundu maingi rimwe mathiaga gukunja kambuni na Niwega njaririe aria maratwirorera na ndimwe hoe ta inyui tondu ni inyu muteithagia maundu mamwe magakorwo in the limelight ni wega kwambaga kumenya atiriri ni ndoka ni ndakwira kambuni ya Celtic Homes ti njega nireka wana ukoraga andu aria mararia maundu macio ri they are not even members they are not even clients number 2 kuri na maundu maingi muno njaririe andu na nikiru ngoretwo ngiteithia muno ma directors makoretwo mahapenaga thini wa process ya mugunda no koragwo na kambuni iria ringi wacikora ciikora maundu-ini macio ki maundu maikaraga magokira rucine magabanga niguo let me give an example I highlight one example ni wathi wagura mugunda kwi maundu unpredictable ni ndaka kambuni no wanyenderia mugunda ni ta director rika ithano ni twaingira into an agreement na ni twarikania na ni ndajia kwendia mugunda ucio fortunately or unfortunately and God forbid kambuni after maybe a month or even days kambuni ni undu ni wekika ni pass you are normal mugunda ucio koraga waingira into succession immediately mugunda ucio no ngienda gutire hindi ungihota kurutira andu taitu ni mugunda riu ni aingira maundu ma igoti na mekuingira igoti-ini they are beyond you tondu uthiaga na pace yake
ya igoti ukoraga mugunda to cio ringi wathi nginya igoti-ini mundu tarari in the picture ugakora brother yaku ni yoka nyuga ehe ona baba itu ni ugite mugunda ucio ndukendio ni kwagya na another party maundu tangihota guthii uki explain ru gakora atiriri mwene kambuni nyingi ni ihuragwo ni maundu matarari ati nimo marabangite meke atia no ngiaga gukorwo hihi ringi na undu ugu communicate na andu aku makuelewe ni ukoraga ni get out of hand igacoka igakorwo meja angikorwo kwa industry ibara ngino ibara muno ibara fiu no kire ingihoya ni oru muno kioneki ta giki kia my brother haha ejika kamua ageria ajia kwendia mundu na ni Esther ndirapura ni uria ngunina kioneki yake ni oru ona gaidagikena tuhahe director Alex Celtic Homes weciria ati wa kwendia migunda tondu uhoro ni waigua ni muritu na industry no ni nditu ti hotho muno arafu riu ri utaramba kwaria ri nigetha nguge mukono ri ni nditu ri ndiuka ni uri waigua uria endia a migunda magitunyana kana mahenanie uria marumagwo ni tuno twa andu muno ona gutire wendaga kumenya atiriri gwakinyire hau atia nuigua uria rumagwo ati we na ciana ciaku ndugatunyonge iciakwa ndekuria ithe ni ranyita weciririe atia na gutunywo ini wi kamburi kwirwo ta imagine ta andu acio itu makoragwo Gulf na ku mawira maria marutaga ona ngitunywo mbeca exactly ni ta ndinde mutunyange gutiri mundu enda guthithina cigacoka ikora ni uru muno kire ndirauga atiri kwirwo yes weciririe atia yari o business idea niguo oria mundu oraga agerie undu ndui no ukigeria undu no kugeria tu business yari no kugeria Celtic Homes migunda yanyu ina ni ndaigua meja uhoro wa Nanyuki tutigithiete tugagicera no uria wakigeria ni ati migunda ino angikorwo Safaricom me ku ni comparative Optimum yasiwagi ona runyanjara ruria gwethaga ri rwitagwo Olpajeta conservancy undu kwega ino tigithiete niguo ino rwanyita na kaundu kangi tariu ri we waririe uhoro wa uria watwaritwo Juja ni murio wa Bukinya ni ukiwe Githurai ithino Githurai haria progressive ni hoi ni ndi hoi he mutitu na thaa ici ndũngĩhota kwĩhutĩria ndũthikĩrĩrie andũ maugaga atĩrĩrĩ ndingĩgũra mũgũnda kũndũ kwĩ nyoka na ngarĩ andũ mauga kwĩ nyoka na ngarĩ rĩu thaa ici nginya mwĩhoko ndũngĩona he mũrata wakwa wagũrire broti mwĩhoko na nĩ mũmũĩ arogũrũka ũhoro ithe wacirũka na mũhĩko mũrata ũyũ akiuga atĩrĩrĩ I think this is stupidity aracokire guthina hau thutha mutheri na tigwaka ni gukombora nyonanyita na hindi yo ni angiahotire kugura hindi yo broti cio magaci dingi 50 na hau thaa ici ndungiona mugunda niguo ndogo uguo ni undu wa riri hindi ya turiga guthina Nanyuki ri ndikana no rothi wa na mbere wi handu hau Nanyuki ni gukurite na riti arafu reke huthire kiugo kiu gutiri mundu tangihota kwigurira mugunda ku hakuna thaici murendia ki 250 herio niki ni 15 by 100 50 by 100 250 ni cash no riu ugiuka ukienda kuriha installment itukigia na agreement iri ku tutangigweta haha nigetha mwirori ndu no akigua na no ndio na gukihura thimu amenye ukienda kuriha na installment ya 6 months ni ukuriha na 270 ndio urire hagaki ni tugwika mathabu uguo ni ugutuheri 40 baadaye okay no 50 by 100 peke yake kana muna kiria size singi ta ika nuthu ukienda ika no wone ika twaneana na 1.2 yes 1.2 iyo ni ika na ni mugukiaririria no twari
Kwina size ingi? Kwina size ingi like a half an acre. Hiyo turaneana na 750. Oh. Yes. Kenya ndike haha 750. Yes. K. Oh. Yes. Ni mukoragwo na mithenya ya guthi kuona migunda ino? Mithenya ni tuthiaga. Like for now twina site visit on 9th of March. Okay. Uguo ni mweri uyu. Uguo no umuthi na ndona ni Saturday. Ni Saturday. Aya Okay, muthia thaa cigana? Mwathi thaa cigana no nyende guthii? Kiroko. Kiroko. Kia thaa 2 uguo. Ni thimu muhuragirwo. That's it. Mwagibangana. Ni muri mundu uri o directaga andu. Gitoega kuri uguo. Yes. Ithiguo. Ni atho ngindariganirwo. Ni distance igana atia? Kuma na Nyuki town ni 25 minutes. Kinya haria mugunda ukiri. Ndeka 25. Yes. Ngiriti handu hega. Au ni handu hega. Na ndigwiciria thiku ici kwina handu mugunda wi kunene. Acha. I wish andu no mamenye value ya tiri. Arafu ona mugunda uyu haria wangeneirie ni njerete kuo. Na kire kiangenirie muno he mukawa wengu muno witagwo Segera Hotel. Segera. Mugunda uyu uturumite barabara iria thiaga Segera Hotel. Segera Hotel ukimiona ni weria iharia the main gate ri mugunda uyu wi hau. Koguo ni kuga ati taru mundu gwitwo Kamburi ungienda guthiaga ungienda gwaka kuguri wende handu ri nyihagia hwairi urimirago hau Segera. Ni kundu guthaka muno na mutikaigue ati ni uguthie ku wage neighbors ni kundu kwina neighbors ni kundu gwakitwo ni kundu githie immediately wake kanyumba gaku no urithi ndonire ni mwega urithi wi ku muno kwina ndumarithagia mburi nyingi muno ku na indo ingi nyingi mai ndonire me yes kugutia na thitima egerete hau no kugwithio kigwithia thitima na cukuru ciri oku ndonire nginya riu bara yao main yes riu umite na Nyuki ukite ugakinya riu kure migunda ya weri bara riu yao main yes migunda ya turumite bara bara yo yes githitiguo yes uguo mwirori wa mitambo ya nikio kiigaga uhoro ria wi wa mane ati na ni nyendete gukura na mundu urakura on my side tondu ni ukuraga atiri taru uguo Celtic Homes moete ikinya riri ria gukura ati ni mekwendia mugunda agoro kwi mundu urakuririe mugunda thaa ici nama ni mundu we wambiriria thaa ici tondu ndangienda gufail na ndangienda biashara yake thuke kuma hau ri kumenya atiri kuringana uria industry ino thukite na to ino industry ni cia thukire gutiaga andu atano aria makorwo makiruta wira wa mana kihoto nditiguo tondu tariu mwini tu uria wi gaf thaa ici ona itana bokinya hau ri ni mwendangitie migunda ni twikite some sales. Yes. Titles cithia hirarigana atia? Titles immediately warikia kurehakana? What have few weeks to process it. Wewe uta consultant. Hai benyine ritwa ri. Ndimenyire. Hewira wa consultant sio nawe. Anogo he. Ni agikorwo ni mundu no mundu ni ari wira uri hetu. Ni ngai. Uhoro wa Celtic Homes urawona atia ni undu wa mwiroreri? Reke njuge uria wiguire ni njauga by God's grace niguretwo ndi consultant wa kambuni kadhaa na it is out of experience na nginya gugithoma na njuge ukinyona haha ndingĩũka haha na nĩ ndĩna ka experience ka industry ĩno itamenyete Celtic Homes nĩ na nyambe njokerie mũndũ ta director ngatho tondũ na rĩrĩa ndire kũingĩra thĩinĩ wa industry ĩno nĩ kũnjetha njethire na tugĩikara thĩ and I remember I think like 2 meetings nĩ mwacokire mũgĩũka na njokerie director ngatho tondũ njugire nĩ kũrĩa ũngĩmahe that advice no mage kuoya obvious no we nĩ ahotire kuoya ikinya gwa ikinya na the far now athiĩte nĩ mũndũ rũmĩrĩire makinya marĩa magĩrĩire koguo no address audience ya kĩrĩa kĩigaga nĩkĩo kĩigaga ndĩmere with Celtic Homes
makinya maria makinyitwo ni makinya maria magirire na mundu wothe ungiuka wigithie na Celtic Homes ndirona handu agote in fact ginya project iyo na being a consultant to wira wako advice tu ndiambaga ku advice itagite ginya kuria project iyo that is no muhaka thie ginya kuo na haria project iyo eri in the next like 4-5 months ni handu ukwendia broti iyo magana matano ni undu wa infrastructure the facilities around no ria na nyuki ikoretwe igikura na no igo kuma na nyuki town is only 25 kilometers 25 minutes no gacoka kona riu angikorwo ni maundu maria magirire magufuatwo makugura mugunda ucio ni maundu njikite due diligence kuma kuri we koguo ni mugunda clean maundu maria mothe agirire gwikania kite na client agura no go transfer title yake na I think I'm here also to make sure mundu wothe kuigithia na Celtic Homes it is also my responsibility ya ku make sure ni anegerwo title tondu gukoragwo mugunda ne title koguo no ndemere with all the confidence that memo-koini mega office cia Celtics office ya Celtic Homes Loiro Loiro Avenue House na no kemahe namba cia office 0720 699 701 yes office room number sigana number 20 room number 20 room number 20 Hey, do my get the insist maybe but being a consultant also ona nini genaga riria kabuni ndirarutira ni nayo iragia na progress taru we this online no igwa kwena site visit and not just a normal site visit it is a mega site visit kwena clients aige muno aria mabukite aria magirire gukorwo magitwarwo on Saturday kuri me Nairobi kuri makoyo na nyuki kuri makoyo nyiri na joke li director tondu ena arutiega muno wira ake a customer service tiritari muhuraga thimu yo tari client with different number tondu no ndirenda kumenya maundu mothe being a consultant tondu angikorwo gwe kindu kimwe ngwenda gukwira kambuni na mwiroreri witu na director wothe urajirorera I'm also one ndokire kumenya kambuni nyingi itigowaga ni kwaga mbeca it is not about money it is about the customer service uria uhanduraga client ucio kuma ingira hau murango-ini not even kuma ingira murango-ini taro ithe tutirionea kuma the moment thimu iyo kuhuru uria client ucio kwaririo over the phone uria kuhandle aikinya office uria agura mugunda ucio agutwarwo through the process ya documentation to the point of ya kugia na title yake na ni itumaga that customer service itumaga ndagura ngarehe meja meja agura akarehe mundu ungi because of the customer service koguo ni njiraga ndurira deal na client deal now with a lot of professionalism tondu nduramenya angine mokaga office iyo ukamuhuthia na kumbe ura deal na a very high end client na leo na ndira train team maundu macio ni ngeragia muno kuma train uhoro wa kugeria ku identify a client the moment aigira he maundu ingihota rukora ni rutani the moment a client aigira ona ngikora hanate he maundu ingihota ku identify very fast the kind of a client I'm dealing with ni macio ni maundu to train naga he undu ingikora rogo ndagika igire menye ndadila ona ngikuka we simple atia I'll be able to know the kind of a client I'm dealing with koguo customer service is another thing itumaga biashara either she excel kana shigwe koguo ni kindu nyonete gikihandwo very well wega ni timu iria Celtic enayo the moment wa hura thimu yo you will even tell na no wega tondu gutire hindi ungitigwo mucii we utuike we niwe mu we no uragiria andu macere rira wigitwo hau ona to Celtic Homes ona mikawe no ona atukiria ni ukuraga mukawa ucio wigiraga ni tondu wa service yao ona ukoreka mukawa kangi kanini tu ona gatire kiene na he no ngimwega muno muthaka oguo customer wameta service ugakoraga atiriri hari andu tugagwo wega tagaka kanini ukoraga uthiaga gaka kanini no ngiuge Celtic Homes ngai amarathime na dimeja ungituhe ciugo iriku ciaku cia mwisho
tukirikia ni ingenda kwariria muno andu aria tondu nandikire mwena uyu wa thi ni hindi ndirerera uyu mwanake munini ndireke njuge riri mwanake munini ona utuka ndikire mwanake munini uguo ogikangitie tumiaka ndikire hari uguo ndikire o kamatimu reke njuge ndikire o kamatimu nduri ngerewani na njiraga Esther ni kang'ei ni kang'ei ni kang'ei na nituga kwa biolojia akaugamu riu ingenda kwariria muno andu aria arika riakwa tondu ni njugaga my father agurire mugunda 1971 mugunda wari wa eka 30 endagirio ciringi 5,000 na baba itu ni ahotire kuigithia hindi yo miaka ya tene na ari munini kungira koguo we ingenda kwariria andu aria nini aria maratwirorera aria mekuria Gulf aria mekuku bururi-ini mundu rathukuma tubesha twake mundu raroka kibaru handu kana o mundu raroka handu yandikite no uke wigithie gwa kahinda gaka tondu gutiri hindi ati migunda igakinya yume raithi ukira uria yumaga migunda iguthie na mbere yongererekete o uria economy irathie na mbere na kuongerereka na ndimere muno no moke maigithie na andu amegwitwo kana moke maigithie na Celtic Homes tondu no igua ya matirenda to nginya ati ukorwo na mbeca ciothe cash no uke ugikorwo na mbeca ciothe cash no uke ukirihe ciothe 250,000 no uke ukigithie na ukirihe o kahora kana gutugaga in installment plan ukirihe ni tukirwo ni director iria ukirihaga deposit nigetha ukiingira in agreement nigetha icio ingĩ ukirihe o kahora uguo no guingimera na ndikimendere hwaini mwega tondu ndona mani mathama hwaini ni hwaini mwega na uhoro wa ma ona tutegutira tukigemereria ati kana gutinda ati tukienda kwari uria gutari kana uria kuri ici tubece turi orona ciringi icio urona 10,000 ndu ungika being forced by circumstances no nginya uthie Celtic tondu 10,000 tu business riri waciga ha thimu-ini ri kana mugukore no njohira no kumonyora ogotha mwiki mwega ukionywe baruthi thatu he winuke ukinaga mburi rucini ukore ndwari gicagi-ini Nairobi gutiri tondu Nairobi guturithagia andu tutirithagia mburi uguo no wega na nikio actually tuheanaga namba cia thimu namba cia thimu ni tuciheanaga officially ni undu wa kwenda kumenya atiriri ngiri ciakwa 10 cikundeithia atia thiini wa Celtic Homes tiguo director ndiu kana ena cigo ngitwira wewe waragia na ciiko yes action matters no nyendire kwira mwiroreri ni ngatho ni undu wa take time no tukiugire is a pleasure ana wega kugucokia ngatho ini tondu ona mandiko ni mauga mundu ruta igongona ria gucokia ngatho gocaga Ngai tiguo ona ithu no tucokie ngatho officially kuri erori a mitambo yani kio kiigaga na ona nyiro ndi mucokerie ngatho muno editeri ni tondu wa kuya makinya manyu mugoka haha nigetha tuthomithie mwiroreri ni urakora ringi ona ni urenda kugura mugunda na ringi ona kambuni ni urenda kugura mugunda ri otoguo oga customer service ringi angi matirakinyirika angi ringi ni utwarirwo ungiarakwiro we urenda mugunda na nyuki marakwira mena mugunda marindi no thikiriria we urenda mugunda Juja angi marakwira mena mugunda na guku mathaini ni ndrona na no wega tondu uyu ni language ya wira no ni nyonaga ari wega uguo oga customer service ni kindu gia bata muno especially ta ari tukinyitio na kiakwiri undu umwe ucoka ni ringi cia kuma kana meri ma 50 ucoke ukore mundu uria wehokera ciothe ni cia thii ani kioro na andu ingi matirarikia wega wewe muyani wake neguo nyora kora andu ingi matirarikia wega kariga goka muciga kana kikahanirio niki mundu ucio mutwe wake urakorirwo hana nyiranyita niki mundu ucio aragerirwo ngero ya muthemba ucio tuwe hari undu ekite muru ningi utiri uno wa Ngai tiri undu endaga ithiru uyu wawona tiri uni uri magongona maguo tiri uni urutagirwo magongona maguo ona nyu murendia migunda agikorwo wathi wagura ngundu ya ciringi 100,000 ndukigura mugunda uguo
Tuya kwa ni maundu ta neguo we mwenyewe o mundu ni ari magogona make uri rutagira magogona neguo to tiningi ti wega ati ukigora mugundo ni na ya humia kairi utari wendia na aguri ni waingi gukira mugundo uri neguo ithe tiguo yes kaundu kare Esther wangemia muno nako ni tondu wa kuga atiriri mbere ya maundu mothe wi muguri taitu ti Uhoro wika saati ti Uhoro aburi mire umenya kihumo kia mugundo uyu ithe tiguo ti ati utengere ihenya asa undu ngina gwo wangemia muno ni undu wa horo cio wa consultancy na consultant iyo ni rare undu cio ngwo ni ndona wi mwega muno tondu ni gukora atiriri ona mundu ni gukuhurira thimu akienda kumenya uhoro makiria tondu tari uri ni gukora kwi mundu wigithitie na kambuni ingi gwi kambuni ingi urakora andu ni manegenete muno guku social media na ringi ugakora ringi ona kwi mundu uri uranegena ri ungidaranegena ni atungatirwo wega ithe tiguo no ukore mundu rakuria kiuria ta kiu no wega tukirikia tondu tukuheana namba cia thimu hura thimu icio wende kumenya tia kuiga mbeca nyumba tia kuiga mbeca bengi ciringi 1,000 ti mbeca cia kuiga bengi waiga 1,000 bengi gwika atia na tiri no gukorora urakura na ti waku kaburi itana gutinia ri na nikio fundithagia muno uhoro wa saving culture na kiria giatumire rudenda kubaka urora mwiroreri witu uhoro wa kuiga 100 200 taito ni riritaga muno na gender issue agikorwo hari undu wikiraga mundu rume mwaki ni kumenya account yakwa ni irahura digit cigana ona na gucokia thutha hanini riria ndamenyire thiri iyo ndathire mucemanio wa mundu nyende he is a role model to me and he is somebody I follow very closely. Yes. Mwangi wa Equity 2019 he mucemanio etanite 68 hotel. Yes. Na mucemanio cio wetitwo andu aria ma directors ene makambuni makuheana mbeca but they are also a consultant mwena-ini wa mbeca. Yes. Riu ametete chairman a microfinances na SACCOs na ni njugaga ngai njira ciake akienda gukuruta urimu-ini umwe tondu nie tini ndari thimu cemanio cio by then I was an operation manager in a certain microfinance. Yes. Na my CEO was supposed to attend that meeting no muthenya ucio gikorwo ni afuraigi out koguo ri gutiro ndungi kugia happen no ni ngiathire mucemanio na rira ndathire mucemanio ucio ndakinya ni ndari na ihinda iritu muno tondu no imagine uingirite mucemanio ni ta kwaruta wathi tondu ni itongathe wathi mucemanio wayo na wewe kamuruti ka wira handu uronekana tari kamuthini fulani thini wa itonga. Yes. Na ni ndari na ihinda iritu fit in the system no mucemanio gioka guthira niguo ndacokire kugoca Ngai ati Ngai ni uri njira ciaku cia kuhuthira no mwaka ingiathire mucemanio ucio na to be very brief riria Mwangi wa Equity arugamire kwariria ene this microfinances ni amaruta uhoro wa saving culture niguo mathi magateithia andu ao tondu wakoraga ango ni SACCOs for an example or a microfinances meja tuge rutaga wira wa miako arokira kiroko tene tori rokire guku thaa 10 akaroka rucini tene akarigwo ngiri yake arutite wira muritu arigwo ngiri yake hwaini ri akeima akaria 200 800 garia kaiga atumia itware marokaga marigiti na nduma na heho ugathi ugathukuma 5,000 ukeima ukarigire ugatwara 3,000 fegi na he urimu umwe andutire muno na huthagira ciugo ucio na ninyendaga kwariria andu aitu muno riria ndira train uhoro wa saving culture akiuga kiriekaga Mwangi wa Equity na ni ngumwico tondu he is my role model. Yes. Akiuga kiriekaga between thaa 9 na thaa 10 aingiraga thiini wa system yake kaburi akaingira akona Kenya ng'ima ri madehera onetike ahuthirire kiugo irimo ciothe Kenya ri ciadehera milioni 300 irimo na ni madari kirimo kinene na ni urimo ucio ndirenda gukuruta we urendorera akiuga aikara system ni between 3 and 4 aroraga irimo ciothe cia Kenya ri cia murehera for an example milioni 100 agitwira atiriri itonga ciake Kenya ng'ima acio ina maritwa acio ina namba ciao cia thimu na acio ina ma project mao koguo kiriekaga urimo wanyu inyuothe milioni 300
akoya thimu ona ndakuhuthira protocol gitonga kamburi ni njui wina project handu hanera need milioni 100 rucio gira milioni 100 akoya thimu ingi akahurira gitonga kingi so and so ni njui bra rucio gira milioni 100 urimu wanyu inyuothe ugathi na itonga cigana igatu na akiuria ndu tofauti ya itonga icio na inyu irimu niki simply irimu ici twihinyanagiriria tuigue kwina mbeca bengi ati ndungihota kuruta 100 uthio ugure tiri uria ugakuhe 500 rucio no bora wiguikanage wina igana fe uthiaga ukahuthika ni mundu umwe wimenyete akamenya ni nguthi ngure eka 10 Malindi ndicitinangie na roni ruria nguheo ni bengi ya Equity ya irimu ici na thutha wa mieri 6 ri ithukumire milioni 100 koguo ngugaga atia urimu ucio niguo njiraga andu tutige ate wakuiguaga ni urathi kuiga mbeca itangiguteithia irateithia mundu wemenyirete koguo igana ri wina ri we wi diaspora we wi Gulf we wi Kenya tathi urirute kou wi uri tware na nyukie uthi wigithie thutha wa mieri 100 ri ni ukahota kuona mbeca cia guthi kuiga cia kuriaga 10 icio ingĩ uhande kundu kungi koguo urimu ucio ni nyendaga kwaria muno niguo uhote gutuma bariko boga kirimu ni kimemerekagia urimu wakio niguo gwitagwo kumemere urathi wathukumwo kanoga wathi ukaiga 50 fake ukaiga ngiri ona 300 turiga fake ciake ni kuri magari na million ona ndirauga atiriri tutu ni twanyiha muno uratuiga twike atia ndungiha Celtic wigithie mundu thutha wa miaka ingi ri wagurite mundu ya 250 ri urakora marendia ciringi irendio 500 uguo ngai witu amurathime muno meja na gukumira ngo ni mihingure tungigia no ndungi tungiigwa ni tukakwira andu aya ri no gukamogoka asante muko karibu sana meja ndiragubatara muno na njira nene na uririkane wega muno na kukwirira kamera-ini tondu kanua ni ikau gatiaga wakuga ikau ni haha karima gaka ranyita ndio kani uwe kanua ni ikau gatiaga waku kirira kiu kana ugicukaria kurete ti waku thank you na waku nigetha uke warie na anake aya ni tikuka rika riri nyinyi uke umabundithie umere no na ndenda gukwira wahota kuhonokia mioyo igana 5 na hindi ciothe muheani wakirira kana muheani wa uhoro uria mwega tigwiterera etagirira etu niguo acha niwe no ta kwiyetha yes ndwethagwo ni gwiyetha wiyetha yes nona andu aria atongu muno metofuri-ini ugi uria munene gwetofuri-ini yes no uria watire auruta taru no gutwari ha internet ndiriganagiru niguo na nditharagia ciana iria igoka no cigakora na ha amami na baba he kaundu mau akathi tuteithia uguo no nyende mejo tuhe namba yaku ya thimu ndu wa mundu ngenda gukuhurira thimu mundu ngenda kumenya uhoro make by the way nituguka na meja haha meja kona kirira kirito no ngona kirira ni ndiragura guoya na no mona kemu nikeheo heo to ni ngai uhoro wa ruracio uhoro wa irua macio mothe maundu macio mothe ngurano icio ciothe na ni hinda ni gukinya tukihana meja ikorwo i program kuhana gatutopikio niguo peke yake niguo namba yaku ya thimu ni nigumahe namba yakwa ya thimu namba yakwa ya thimu ngenda kunginyira ukienda kuria kaundu kegi kirira gitu taru he andu ndiroritio kamburi he mundu uratukanirwo muno mwiritu ena ihu mwiritu thiukana ni ndagite acha aria ndu kurike turari ndijigwa ari gukirwo mundu ena nda no kiuti kio kiega ndani no no ni kuri twina nda no ni kuri ihu riu mwiritu ena ihu na mwiritu uyu ari wa ihu ria riko riu nyina ari ni arendaga ati mwiritu uyu ri arutirwo mburi ya mururu no ndiramwirire nyina ni aratengenete muno ndiramwira gutire igegongona mugikuyu ekaga riria mundu ena ihu ni tondu wa riri mundu gwitwo kamburi
thini wa ihure mundu kugia ihure ucio ni ubi wa Ngai kana ti Ngai uba mundu very true na Ngai ndagikorwo na ubi wake kana ndagikorwo na igongona riake mucoke mwike igongona ria ringi koguo igure korwo igongona rimwe na no nginya muhe Ngai kamweke ambe ariki undu ucio ungi ni aranjuririe no wagirwo kuruta mburi ya mururu ndiramwirire mundu ria wagirwo kuruta mburi ya mururu ni ithe wa muiretu. That's it. Taru kaburi ugikona kairetu gaku na dina iga kugeo tondu gutiri kindu kiruo takona mwana waku akige ihuri ari ikore we niwe wagirwo kuruta mburi ya mururu ngamera niki gituma muthuri arute mburi ya mururu na ndaruta mburi ya mururu tu arutaga mburi ya mururu akorwo ni ekuhika na mburi yo ya mururu ni iri yo kugwake kou mucie na ni kakimerere yagonea yagone yeti gakirio ni nyakenywa andu magitwete maciara na gakirio ni athuri a muci ucio na ni ngakimerere gakurio ni iretu niki undu ucio ungi muiretu ucio akiumagario ri ni umagaragio na mburi na mburi no itago mburi ya kurunga nyondo mundu gukiongwo ri nyondo ciake itikiguire na no nginya mwana ke uyu mburi ikiumaje cikionekane ti ngui muno koguo anake ara mena kuhikia airetu amena twanari mena bahati tondu ni marungirwo nyondo nitukari wewe ukarewe nituriaria kirira kiu giothe no kirira kiria muno nyendaga twambiririe mundu gwitwo kamburi ri ni kirira gia gikuo na nitugakeria na njira ndikiru muno na tumenye haria kikuo kiumire na tumenye mugikuyu ndakuaga tene nitukamenya ndakuaga mugikuyu athiaga weru wa mukaga agathie nikio muturaga mwagaga tondu ni mwaregire kuigua kirira kianyu gukua ni gukua nitukamenya mugikuyu arega gukua niki tukamenya na nitukamenya ni njugua gukirwo mutigaire mwendwa ni iri mwagwa ni iri mumuone iri macio mothe tukamenya na tumenya ni amahakagwo muhu na he kingi muno tukarora he kirira kingi kia gitagwo kia mwanake wa runyaga na muiretu wa kiero gitune ni tugamenya acio othe acio othe manyitiranitio ni tondu wa kiugo gikuo ni tukaria reke ngunengere namba yakwa ni 0729 862 597 0729 862 597 Esther nindakena muno mwiroreri nundu wa mwanake wa runyaga gukuhurira kiu ni kiaritwa ukimenya ukahora njokerie eroreria nikio kiigaga ngatho na njuge ni twakena na ni njui he uria wathoma umuthi na kiria wathoma thio kirutithie wira tondu ni uru ningi ugithome ucoke urimeini uria uma na ningi kuhoya wigithie na muno wigithie na tiri tondu tiri nduteaga namba yakwa ngienda consultancy issues ni 0722 827 486 niguo ucokera ringi 0722 827 486 mugie na hoine mwega uya kirathimo na uyirwo ni thayo namba ya Celtic Homes ndirameona ihaha ni 0720699701 na ndukariganirwo Celtic Homes ni endia a migunda na migunda yao ikuria na nyuki ni ya 50 by 100 marakwenderia cash ngiri 250 ungienda ake imwe ni 1.2 ungienda nuthu ni ciringi ngiri 750 ofisi ciao ci haria Ruiru Avenue House room number 20 kana tigo niguo uguo Ngai witu amurathime muno na mwike maundu mega nituguthii na mbere na gukahana tukaheana guhorera tuona mwega tukamurehera namba ya mtambo ya nikio kiigaga ni 0723023684 na Ngai witu amurathime muno. Asante.